marero negai Maria nini na nene marathi mei Utare na wiru agoro Inyare kaya tete na kamura Inyare amweo keibarure Utika na rathi memeti Inya Waya ruka ure ura negai Kena gairere mokura Dima Ario de marero negai Maria nini na nene marathi mei Utare na wiru agoro Jehova mwega nike mutugi noe wakuciririe Anie ngiguciririkana kuriwe na ngituika waku Niguo ngukumagie ona guteithagie mwathi wakwa Na makiria numagirire uge waku Ona ikita juge ndigakuweta Kana njage gukaria uhoro
Egesinwo ni mwaki wa hinya waku. Egesinwo ni mwaki wa hinya waku. Asante. Turugamitio hau tutikurugamiria arugamia rwimbo ni ati hoka mugeni tukamba tukoya tugathia u hangi twega uguo turugamio haha uguo tondu mumenye online twi andu 2,000 na tutingiuma haha andigetha andu ame online mathina mbena kunyitirira Gatuthuman nigetha maundu makorwo makiri mega o wega. Haya na tondu mheshimiwa ni okire ne haha hamwe na ithui ngwendete ambe-ini uguo kidogo acoke atugeithie acoke arathime bwana Gatuthu riu ri. Haya ngwenda riu wambe utwaririo tugeithie gabeti gatigacoke. Sawa ukwamba gutugeithia wa makofi ya Pastor Bethi kuma Kameme TV. Haya abo tugeithie mheshimiwa njoke ngwire au hangi. Ngai ni mwega na hende ciothe. Hamaritwa ni njitagwo Jane Mukami ndi mheshimiwa thiini wa bunge ya Murang'a na ritwa ringi makanjita Msupa. Waini wa muthi ndoka ndi mucerere nyuma kuona murwaru thibitari no ndoiga no nginya nyingire giikaro-ini giki njuke nyitirire reverend witu na ndina support yakwa na reverend hau uri urathi haraihu na mugambo waku nyimbo iria winite sina mataro muno nginya onanie he rwimbo rurainwo thaa ici ni ndirwendete muno na riu ukuinite mbere koguo ukinyire hau na Ngai athi na mbere na guongerera maundu mangi maingi ukona ciugo nyingi cia gutwira na cia gututhomithia ndauga urathimo ndathie gwitu Murang'a ndimere atia ndimageithia muno i na mukurino niwe no agwitu kuma kuria Gatanga. Sawa sawa Ngai wa murathime na mwike wega. Asante. Haya na ku Murang'eo nikuo muthuri au makuoka ihenya ekugirageria thigino ha gwakana wa bruku nikuranyitana hanini reke vita twambe twicia mheshimiwa nigetha nawe utwere cia Pastor Ben etiguo no na mwena ngwe cia goro muri eri. Haya reke ni muthomere kana baga kana ko turekira o tukira 08 o ne oka wega i. Haya no problem. Haya tuthiite wega biũ na andũ ame online muthi na mbere kunyitira bwana Gatuthuman ni makinya akiuma haha na bazu ni kumwitangitie indo riu kumwitia ria keri. Ifagawira hautoni na Kena B kuma Kameme FM kuma thaa 7:30 nginya thaa 8 etagwo one and only Shiloh Mountains of Prayer etagwo Reverend Beth Wachege. Karibu sana. I love you too. Asante. Mwathani agocwo ni njitagwo Pastor Beth Wachege ni sawa. Amina. Njitagwo Pastor Beth Wachege na ndidoka hanyukite muno magongona makiuma kuo Gatuthu na nitukwendete muno munabii wa Ngai na riria riothe tukuingira irio cia kiroho nituhuraga rwimbo rwaku and you know muthoni ni murata waku na ni fan waku munene muno undu ucio gatuma Kameme yothe tukuhiukie na ndina uru rucio tuonana irio cia kiroho thaa 7 nginya haria thaa 8 tuhunjie Ngai nginya Monday, Tuesday, Wednesday na riria othe Ngai agukorwo ahete rutha rwa Kameme. Ngai ndakimurathime. Amen. Niguheana ciakwa gwikia 5,000. Asante na kuma kwe mheshimiwa ni atuhe ciringi ingi nengi 10,000 tumuhurire ruhiru wega no tu nake no wetagwo Beth Wachege nake ni atuhe ciringi ingi nengi 5,000 rugai arathimwo riu mugwika atiriri mheshimiwa ni tondu ithabu riu uguo ritikagie na muraiko utekurehe thina ri abothikiririe abotige na mheshimiwa niguo nguaga atiriri riu we ni ugwetha 2 nake Beth ethe 2 nigetha tumenye uria mbeca ici igukinywo nako ni 4,000 tuoya ici ni sawa
Tony oya mheshimiwa mubange wira hau na reke riu tugeithio ni mheshimiwa ungi nake waingira karuheni kega. Asanti mazingira mwenyewe. Thank you. Muriega andu a Ngai muriega ringi ndi mukenu muno ni guka haha tuma kuria Murang'a na turi atengeru muno toga tuti kwenda kuhingiririo tugiuka gukenerera kirathimo kia murata witu. Gatuthu is my good friend. Twacemanirie TikTok na muthenya umwe ngimwira atiri ndukihe namba ngwikirire kindu thimu-ini tondu uraruta wira mwega. No nake heciria ni con woman akirega kurehe namba. Koguo umuthi niguo ndakimurehera kiria ndendaga kumune na ngwire ni tukwendete muno na ni turathimaga muno. Ningugwikirira 15,000. Taigwe shiringi 15,000 muhurira irohero wega. Na mama mazingira ni tukwendete muno na nawe ihokeku wa muthuri uyu gutuma ati ndarakuhe namba na riu nginya urona ni umuthi ni ngũkũhengera namba ya muthuri uriku ni ngũmũhengera namba ya muthuri uriku riu obituary nigetha mbeca icio turore kana no ikinye 20,000 na uiganire tu muthuri tondu no igwe tugwa Murang'a tutengerete muno na riu ni tukwamukira shiringi 20,000 kuma kwa mheshimiwa witu karuheni kega na kangi ndaguthaitha na Ngai uri hoyagwo Murang'a utukinyirie tu 2020 ndagirega ni mundu tuwi matuko maingi na ni ciko ciaku ni tucikumetie muno. 0708 Wengai mweyoneli wonile ipula ndolome kiingaine shiringi 20,000 muone uria Ngai okaga shiringi 20,000 nawe Ngai twauga ni wega